Thibitarĩ cia gũkũ Kenya in their hundreds ogo hihi ti makiri ciĩkaga ũguo ũyũ nĩ mũrwaru nĩ ahurũkĩra thibitarĩ ũcio nekwĩra thibitarĩ ũcio akwĩra thibitarĩ ũcio probably nĩ accumulated mbiru ya ciringi milioni 2 kana milioni 3 kana whatever the amount extreme cases nĩ cithia milioni ikorora 10 nĩ gũthiaga ũguo tondũ hihi mũndũ ũrĩa rĩ nĩ aronekanaga hihi te kũhona ũguo gũkonekana hihi nĩ ekũhona hihi atĩa eventually rĩ mũndũ ũrĩa agacoka gwĩka atĩa kũhurũkĩra thibitarĩ iria ahurũkĩra thibitarĩ icio twena discussion iyo na njamba ingĩ na nĩra ĩrathire south ahurũkĩra thibitarĩ ũcio rĩ thibitarĩ rĩ ũka withhold mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ wakua ũgaikara na mwĩrĩ wa mũndũ ũcio wakua o nginyagia milioni ikonekana 7 nĩ family nigetha makũranie mwĩrĩ na milioni iria kĩ milioni iria 7 na nĩ ũkoraga harĩ ici 7 nĩ marĩ harĩhĩte nigetha rĩu moke gũtuĩka rĩu nĩ mafilicika biũ rĩ nĩ marĩ harĩhĩte ũguo matigĩtie ta 4 marĩhĩte 3 ũgakora rĩu nacio nĩ irawongererekeire igacoka 7 makoiga atĩrĩrĩ meke fundraising nigetha moneka nĩ mekuona mbia irĩkũ milioni iria 4 makaga hihi makona 400 mageke ĩngĩ makona 300 these people are rĩu tondũ mũndũ ũrĩa nĩ akuĩte rĩ andũ matirĩ na wendi mũnene wa kũruta mbeca irĩkũ arabu ona kaingĩ ina family rĩ ageni makoragwo marĩ o arĩa it is true ukoragwo cousin yanyu rĩ ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nowe mũndũ wa itũra nowe mũteti ũrĩa ũrarĩ ho nowe rĩu andũ nĩ magĩthiaga namo magĩkunderagia nginya kĩmũhuko na marĩ na wendi it is true rĩu rĩ ũgagĩkora atĩrĩrĩ family ĩrĩa rĩ nĩ irenda mũno kũrĩa ciringi milioni 4 iria marĩ magana maya 7 mahũthĩirwo magatwara rĩ nĩ mahũthĩka werũ nĩ thibitarĩ tondũ nĩo maigĩte mwĩrĩ ũyũ because to some extent rĩ thibitarĩ icio nĩ thiaga ũgakora ci gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ĩtondũ nĩ cironeka tarĩ cingĩhonia mũndũ facilities iria marĩ nacio rĩ no ihiũhe kũrigita mũndũ ũrĩkũ koguo ngiriria 700 rĩ cikahũthĩka 280 maite anyita cigatigara 5 ma 20 mana ma 20 rĩu gũkorania atĩrĩrĩ cases ta icio rĩ to begin with rĩ niĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ ũhoro wa thibitarĩ kũnyita mwĩrĩ nĩgetha ĩgakũranĩrio na mbeca nĩguo ĩũrekererio ũgathikwo rĩ ũndũ ũcio woyagĩrĩra atĩa nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ wa kĩeha mũno tondũ ndũngĩenda nawe mũndũ wanyu atũre kũ naguo hoti mwena ũyũ ũngĩ on the other hand rĩ ndũrakũreka ũthiĩ ũkamũgĩre it is true na conscience yaku nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ mahĩndĩ ma mũndũ ũcio matiagĩrĩire gũtũra kũndũ kũu nĩ magĩrĩire gũtwarwo harĩa mahagĩrĩire na harĩa hihi wendi wa mũndũ ũcio angĩrendire gũtũra on the other hand rĩ at the back of your mind rĩ nawe nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ anakorwo no witũ rĩ biũ no nginya tũmũrehe mũciĩ ũke tũmũthike milioni ici 7 rĩ tondũ nĩ twendirie indo ciothe na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩ twewendia mũgũnda ũyũ rĩ nĩgetha tũke tũmũthike guo rĩ na ithuĩ twatigwo kũ ona tatiga ũguo twendia mũgũnda ũyũ rĩ tũnengerwo tuge kwa mũhiano mũgũnda naguo rĩ tũĩ rĩngĩ na rĩngĩ gwĩkaga ũguo tondũ we ndũrĩ wakorwo ũkĩhũra ndaũ mũngĩthiĩ gũtha karata rĩu nĩ ndanakorwo ndĩ karata-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno thimbi mũno extensively tiria cia kwĩga gwĩkora kũu thĩiniĩ kũgacagaca-inĩ cia thimbi how is the experience na ngarama ĩrĩa mwĩnayo kũrĩa mocarĩ mũngĩnengerwo mwĩrĩ rĩ na mwendia mũgũnda milioni 2 rĩ okorwo nĩcio ciuma thirĩ rĩ mwanengerwo mwĩrĩ rĩ mũgũthiĩ kũũtwarako rĩu nĩ mwambĩrĩrie ningĩ gwĩciria kũrĩa mũkũwatwara mwĩrĩ ũyũ mũkũũtwara public cemetery mũkũrĩkĩria Lang'ata mwatwara Lang'ata rĩ mũtinagũra irima rĩu tene na tene that means wona raini yatindĩkwo nginya kũrĩa kĩanda rĩ makĩrutia ningĩ na kĩanda makĩrutia ningĩ ha rũgongo maikũrũkie kĩanda rĩngĩ rĩ
haria mwathikite karanjari ni hagoka hathikwo akinyi kana hathikwo mwangi kana hathikwo whoever wanyita riu ri ndi hota ku understand logic ya atiriri ati tariu nie tani ati nguite ngugitio mbiru ya milioni 5 ati gwitu kwendio niguo mwiri winuke ugekwa atia tukuga o hau uriri andu atukendie mugunda na tugutware Olang'ata ri acio ni magigutware o orotio githire it is a ni kaundu very sensitive. It is true. However ni tugukarwa na urikari kiruhanire ni tukubatara gugaikia kabiru wege no tutanagaikia